Mwaka magana ma arutwo nĩ maratugwo na ngerenwa na kũrekererio macukuru-inĩ ma gũthomera kothi cia moko marĩ na ũgĩ na kothi iria maraumĩra gũthiĩ kũrutithia wĩra na gũtura mĩeke ĩngĩ ya mawĩra kũrĩ aingĩ. Thirikari nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra ũhoro ũcio, ciana nyingĩ nĩ cioete ũhoro wa makothi na nĩ iramateithia mũno na nĩ mahotete kwĩyoya ona gũteithĩka ona gũteithia bamĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ tũrona wĩra ũcio matiraikara matonete wĩra, koguo wĩra ũcio nĩ tũraũkenera ithuĩ ta aciari tũgĩthomithia ciana wĩra wa moko. Wona maiyũkia kothi ici cia moko, nayo thirikari itũ ĩtũteithĩrĩrie rĩ, kweri namba ya arutwo arĩa maikarĩte ũguo matarĩ wĩra nĩ kũgũagũa. Cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Nyaga Gĩthũngũri, arutwo makoretwo magĩthoma kothi ici iria kũringana na mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩcenjetie kothi na arutwo gũthomithio kothi iria irendeka kũringana na mahinda. Tekinoronjĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia na ithuĩ noguo tũroka tũgĩcenjagia ũhoro wa training. Ũguo nĩ tuge maũndũ marĩa mothe mangĩendeka nĩ tũra train, na nĩ tuge ona okorwo nĩ ũhoro ũcio wa kũ import ũhoro wa skilled labor twĩ nayo, na no tuge twĩna andũ magĩkoretwo mena training icio mĩthemba yothe. Thirikari ya kaunti nayo ĩkĩgaya kĩgĩna kĩrĩa ĩrahũra njeki arutwo arĩa mathura gũthomera cukuru-inĩ ta ici iria cirũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nĩguo kũhũthĩria mũciari mũrigo wa marĩhi na kũgucĩrĩria arutwo aingĩ nĩguo megwatĩre kothi cia kũmaguna mũtũrĩre-inĩ. We have also released capitation to the vocational training centers worth 60 million to subsidize the cost of training. Every trainee in the vocational training center benefited with Kenya shillings 15,000. Further, the vocational training centers are also benefiting from the county bursary. Arutwo na aciari magĩtũgĩria gũcenjerio irathi na kũgathĩkĩrwo indo cia kĩrĩu cia gũthomithio kothi iria mũndũ athura. Thirikari nĩ ĩtũteithĩtie, koguo na tuma na kũu nja twĩ gũkũ cukuru-inĩ tũtironekana ta twĩ irathi-inĩ, tũronekana tu ta twĩ wĩra-inĩ, koguo tuma na kũu nja nĩ tũkũhota gwĩka atĩ kwenderea na mawĩra marĩa tũmenyerete o gũkũ cukuru-inĩ. Skills ciothe acioneire gũkũ, so akiuma na nja akoragwo ready for market, ready for self employment and ready to be employed. Ndanyite gũteithia ĩno hospitality na kĩrĩa ndĩki course yakwa, cause there outside nĩ marketable, na njĩte arĩa tũthomaga nao arĩa matonete kanya and employ, njĩke self employment. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩka kambĩini ya kũria andũ ethĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko na ĩgekĩrĩra harĩ gwakwo gwa cukuru cia gũthomithia kothi ici matũra-inĩ na kũgaya kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩa maiyũkia gũthoma na oho gwethera arĩa marĩ na kothi ici mawĩra nja wa bũrũri. Nĩ tũtuĩkĩte encouraged mũno tondũ tũrona ciana nyingĩ they are employed, ona rĩngĩ ũkona nĩ ciandĩkwo na nĩ ciatiga mawĩra, ciaiga mawĩra mao, maga gũtuĩka andũ a kwandĩkwo, magatuĩka andĩkani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. And I believe